Kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica mũciĩ-inĩ wa Vatican makirima andũ meyumĩrĩtie gũkũngũĩra mambura ma Christmas. Andũ matanyihiire 5,000 arĩa matano na mweke wa kũingĩra kanitha-inĩ thĩinĩ matinaga kũrũmĩrĩra mitha ona thengia wa mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũcio. Ndũmĩrĩri-inĩ yake baba mũtheru Pope Leo wa 14 orĩtie Akristiano thĩ yothe kũiyũkia arĩa matehotete na gũtigĩrĩra nĩ matetera ihoto cia mũingĩ. The Son of the Father shares in history with all his brothers and sisters. The divine light radiating from this child helps us to recognize humanity in every new life. Gũkũ bũrũri-inĩ kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica ona kuo mũingĩ no ũkwĩyumĩrĩtie gũkũngũĩra mambura maya ma Christmas mbere ya mathiĩte ndia-inĩ. Mũthikabu mũnene Philip Anyolo akĩũria atongoria arĩa nĩ hamwe na ateti kũhunjia thayũ na gũtigĩrĩra maũndũ marĩa mareka nĩ makũguna mũingĩ ĩndĩ ti nda ciao kĩũmbe. We ask everybody, Kenyans of goodwill, right from the families, with all other Kenyans, to have this moment as a moment of reflection, a moment of wanting to serve the Kenya we want in the best way possible. I want to say thank you. Mĩario ĩno ĩgĩkĩrwo ritũ nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha Gatoleki Diocese-inĩ ya Nyeri Anthony Mũheria ũrĩa ũrĩtie atongoria na a Kenya kweheria nduma ya ungumania, mwĩtĩo na mwĩyendo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ na ithenya-inĩ rĩu rĩihũrio na mwĩhoko wa rũciũ rwega rwa wendani ũrũmwe na thayũ. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩega rĩa kuona atĩ mwĩhoko ũcio turarĩrĩria to mwĩhoko ũguo wa mĩario, mwĩhoko ũtarĩ na kĩndũ, ũtarĩ na ũrikĩru, nĩ mwĩhoko ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩkĩra hinya na gwĩkĩra magũrũ. No kũngũĩri ũyũ ũgĩthiaga na mbere, aingĩ no marahinyĩrĩria thirikari kũmũrĩka kerĩ na kũrũnga woyani wa arutwo arĩa maraingĩra senior secondary kuona ũtigĩte aciari aingĩ na kĩrĩro. Ya wathurire ena right ya kũthiĩ kũrĩa athurire angĩkorwo nĩ anyitĩte points icio na ndagatwarwo nĩ ũndũ wa itua rĩa thirikari, atuo nĩ ũndũ wa itua rĩa aciari nake mwene. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.